kairitu gaka menyanire ingi namba ciakwa cia thimu cirutire kairitu gaka nĩ gakwa kumakandĩra maka macete nĩ koi ona nĩ kumakandĩra maka ona nĩ koi cia mũici manemĩrangona nĩ twagĩkanyita mũcio tũgagatandũ matũkore ithuerĩ matuona kaigua kũguothe enda gũthiĩra kahinda nĩ gako enda gũthiĩra kahinda nĩ gako gau kau gatũma umau nĩ kĩega we njĩra mũmenyanire atĩa mũmenyanĩire kũ mũndũ macukane wakwa rĩu mĩaka ĩrĩ ona niĩ akoretwo rĩ wakwa guo gĩthango iria cumbĩ macete tũcira koguo gĩthango iria cumbĩ macete tũcira cia mũici manemĩrangona nĩ twagĩkanyita mũcio tũgagatandũ matũkore ithuerĩ gatuona gakaigua kũguothe enda gũthiĩra kahinda nĩ hapo sana enda gũthiĩra kahinda nĩ gako atikorio nĩ mũndũ etagwo Mike Mugera gũtirĩ kĩndũ kĩbatata ithe wa mũndũ amaka na mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo ĩganago yarĩ iria yarĩkia ngũyũ rĩ mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo ĩganago yarĩ iria yaringa ngũyũ rĩ mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo mami witũ papa witũ rĩrĩa arĩ muoyo tũkana mũthebeo ngwĩre back then Gavana Gativaro ni mtoto wa Karioko sai tu hĩndĩ ya maica maya ndũngĩona tarĩ ũndũ andũ mũcio ũcio no ta mũgagaca no warĩkia kũigĩrĩrwo warĩa ngoro mathĩna ma mĩthemba makambia kũingĩha no warĩkia kũigĩrĩrwo warĩa ngoro mathĩna ma mũthemba makambia kũingĩha mami witũ papa witũ rĩrĩa rĩ muoyo warĩaga tũkarara na mũthebeo tũinaendea masaka yani mwathi ya masaka inyuĩ ũkainio ndaci nĩ gathekeo ya masaka kayo 50 ni mũkaina ndaci masaka wena ndaci cia masaka ya ũgathi mũkaina tondũ mũndũ ũcio nĩ ahurũka kũ celebrate mũrakenderera arĩa mũramenya hĩndĩ rĩu nĩ ihinda rĩa rika ritũ ti ihinda rĩa rika rĩanyu kwai na kaseti iria ciathiũrũkagio na mbairũ njuge nĩ makorire kabio tige nĩ makorire kaseti icio cia gũthiũrũkia na mbairũ ndio gacokia rwĩmbo namba 1 wĩ mũndũ mũgĩ rĩndio yanyu yahana atĩa tondũ ya rĩndio yarĩ ĩmwe tene etagwo atĩrĩrĩ ndietaga ũndũ yahana atĩa Panasonic nĩ andũ batiũreka we ũinũke andũ itũra mambaga kũria marendio hĩndĩra tũragaya na ngima ya cumbĩ ĩkũrũ watũkĩra na nĩ arĩa nyingĩ weri mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo ĩkũrũ watũkĩra na nĩ arĩa nyingĩ weri mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo mami witũ papa witũ rĩrĩa arĩ muoyo warĩaga tũkarara na mũthebeo Shomarae saa 5 unataka magoshi mradhi na kuona sana Gogo ya Divas will
make utana wangu we special and different to be part of this, yeah? Nanyita wega uria wanjira githungu kiu ni kiarema. Nyama wa methenya tukaretaga kwa thingira turi na ithuri eri mama